Tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Horo mwega atia guthi na mbere na kwirorera Inoro TV twamuramura magatheti no horo cio twarikia twina Njoroge wa Githĩnji magatheti mange ni muthenya wa rucio wona Ngai mwene hinya wothe atukinyaniria. Karibu sana o ringi haria hothe uri we uri thini wa Jamhuri ona we wija wa Jamhuri tugie na ndereti rucini rwega ikonie muturire na garama ya uturo no turikie ritho ona uhoro-ini wegie budget kana mendekithia ma mahuthiro ma mbeca cia thirikari. Ndeto icio ciothe kama wakang'ethera ngeria citherane wega atari na mundu ohegereire maundu-ini megie muturire na maundu megie mibango ya mbeca. Tiugi ndirari uhoro wake ndirari uhoro wa Professor Paul Kevicho twinake thini wa studio taito icio ngene gutwira ni iriko amesoma sana na ametoka mbali. Oho ni akoragwo ari farodhi wa Olin Sacco. Good morning adu wa Olin Sacco. Professor Paul Kevicho. Good morning, brother. Hey, Governor 48. Governor Dine, how old? Good to see you. No kegena atari. Kindu kia nyumba no tai. Ndakwira era meta ici cia kuonesha mundu tagwo Trump. No gukihupurira policies ta cia. Neguo uyu ni uthi mwega. Eho ni ucio ni uthi mwega. No ndongemeona riri. O handu wa uguo. Na mionie New York. Ndikite guthia hau New York. Ari UNEP headquarters akoni uki US. Wakinya New York eno itagwo UNEP headquarters haria kenda hena kindu itagwo Trump Towers. No kune jueti ti kundu gwetagwo kirigiti kuno. Ko unethiaga o mwaka maita meri. Ni kwega. Hindi ria matongoria murathi ku address kuheana address ya kuri thiri akagene ngoragwo ndi ku. Ndina okiri munene na journalist. Good, ona we mwega ndirona look good. Thank you muno. Ona yori mwega. Koretwo atia? Ngoretwo ndi mwega, Ngai ni amenyari na akangitira na andu akwa haria hothe mari niega. Neguo. Ira ndirirwo ngugeithie ni Bishop Kamere ndiramuri ni guka guku. Bishop Kamere ri. Akoragwo ari muhunjia kuria Nyeri. Bishop Kamere. Bishop Kamere. Na ranjira ngwire ati na ranjira kanya muga kari to higo Men's Day ngurehere aka ni Kamere wanjirire ngurehere. Bishop Kamere. Kaiga ugithoma kitoni jigwa ni thoma gakirikaniro ri. Ko gaikagia maitho. Kone kakauma kwa Bishop Kamere kuria mwena wa Nyeri. Happy Father's Day, thank you. Ona kaiba ko ni kega. Ni kega gaka ni horo mwega uyu. Ndakandikitwo atiriri ni ndu wa mwiroreri. Thoma. Proverbs 1:8 nginya 9. Proverbs ni Nedhimo. My child, listen when your father corrects you. Don't neglect your mother's instruction. What you learn from them will crown you with grace and be a chain of honor around your neck. Kone kwa ajiri ngore na ciugo icio akoragwo Living Faith Ministries na mutumia akaranjira ngoithia Reverend Emily Kamere kuni kundira thomire ira Nyeri. Neguo. Riu nyambe ngucokerie ngatho cia mwanya muno Bwana Kamau. Andu manakinya handu makamenyana na makona ari mwe gutugwo na gwitagwo gikaro gikitari undu wa kawaida. Hari andu milioni 55 kuheo platform ino hari TV nene yo both national and international ngagucokeria ngatho cia mwanya. Riu ukatwari uhoro wake to rigwe na maundu maingi. Ndina maundu maingi muno maundu ni maingi maria ndenda twarie nawe. Na wake ni Mwangi Gathige uguo ga CPA John Mwangi Gathige. Acoka hitho ni Mr. Douglas Kanja Inspector General. Na njira ndakinya gukungwira na wagitho na Bishop Mwai Edward Mwai. Nditagwo Apostle Kiongo. Ndamukira ngethi icio ciothe kuma kuria atongoria acio aitu ndacamukira na gikeno ona mageithike haria hothe mari. Yes. Riu Professor Kevicho we ni tutikirigaine na ndakiona we mwega ni woka utari na uru ndi na uru kimya githiru budget ni rathomirwo. Yes. We wi mundu wa mathabu we mundu wa uigithia one uthite ukafiu ko ukitega muno ni Pinnacle Quest Pinnacle Investment Ventures Limited kukolagwo ndi CEO na founder. Neguo. Na ni wikaga wega tondu ni tutaraga no gatuonia njira. Thank you. Budget ino ya thomura mionire atia kwa dakika 5. Thank you muno. Ndio horo wayo. Na Kamau ni ugenagia muno na jeho ni ha mwathani muthenya umwe getekera guthii hau hangi utendaga guthii tugwitaga itha ndagitari kana professor. O kahora. Not ya guikirio ni ya guikara thikirathi guthoma. Riu ri ihenya ria muthuri ni kwenge. Ona nyamu itagwo nguru no yakinyire Savina. Ona ndino. Riu ri budget ni rathomirwo Kamau ngamba kumirutia na mwena urani utangenagia ngoro-ini yakwa. Budget ni njega na nyambe njuge ta muthomi Kamau. Oro wa wikaga budget yo mwaka utwa affectaga muno ki biashara.
not necessarily ithuiki kinya arĩa metagwo foreign investors tumetaga foreign direct investments tondu rĩrĩ kama gutigituĩka mwaka o mwaka rĩ mukoragwo mugika budget angĩkorwo nĩ mweka budget ya gwaka kĩrathi mwaka wa 2025 rĩ irathi ici mwabatie kwamba kwĩũria atĩrĩ mwaka ũgĩthiĩ gũthira nĩgetha mwĩke budget ĩngĩ iria twaigire cia irathi rĩ nĩ ciakirwo iria twaigire cia barabara rĩ nĩ ciakirwo iria twaigire cia ndawa rĩ nĩ cia derifirwo iria twaigire cia Minister of Agriculture rĩ ciatũmĩrirwo atĩa niĩ njaragia ta mũthomi as an independent thinker na subscribe na gĩthomo kĩa andũ arĩa angĩ mathomire nditũraga kũu atĩ ngũtage mũndũ wetagwo Armstrong wa 1968 tũratigĩte kwĩna thimũ tũratigĩte kwĩna ndege cietagwo Boeing ni ũru mũno gũsubscribe rĩmwe mathomo na marĩa marĩ kuo kuri marĩa makĩoyagwo na matoyagwo ngũria atĩrĩ bwana Kamau angĩkorwo o mwaka nĩ mwĩkaga budget rĩ Kenya itarĩ kĩndũ gĩtagwo strategic plan a strategic plan basically nĩ kũgaidaga nĩ ĩkoragwo ĩrĩ compass ya harĩa ũkenda gũkinya mahinda maigana ũndũ mũna Kamau mbeca cia jeshi nĩ twekera mbeca cia military kana cia defense bilioni 250 to nĩ ciekirwo bilioni 250 rĩ na nĩ ciekirwo bilioni ingĩ 250 rĩ ici ciekirĩtwo budget yo ĩngĩ nĩ ciatũmĩkire wako nĩ ndege ciagũragwo nĩ ciagũrirwo wako nĩ matharaita rĩ nĩ magũrirwo na ako matiagũrirwo rĩ deficit ya rĩkĩ nĩgetha tũihũrie gap ĩrĩa yarĩ deficit na ngũhopu athomi nĩ maranjigua Professor Kagwanja na Professor Dominic Mwenja na Professor Gashie Steve we argue from the same space we argue from the same stratosphere ma professor Dikereria ndena thina munene muno gũthikĩrĩria mũno njoke njuria ndandijuna nĩ ũkũnyitanĩra nani kama ndoria atĩrĩrĩ invest agituĩka okaga o mwaka nĩ tũracenjia kĩndũ gĩtagwo tax rate o mwaka kana tũracenjia VAT tũracenjia nĩ tũma kĩndũ gĩtagwo zero based nĩ tũma kĩndũ gĩtagwo tũgakiuga harĩ kĩndũ gĩtagwo VAT tũma VAT tũka kĩndũ gĩtagwo maũndũ kaigua maũndũ nĩ macenjia koguo hatina kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ predictability na hangĩaga kĩndũ gĩtagwo predictability thĩinĩ wa business investor othe wagĩkĩro gĩa kĩbico ndingĩigithia mbeca handũ itarĩ na certainty mũndũ wĩtagwo Dr. Kamau Alex nĩ amenya nĩ wĩgĩte kũmwĩtagwo nĩ amenya predictability na tax regime should be very simple nyambe njugio ũhoro wa magoti na ndĩraria ta mũthomi wa gĩkĩro gĩa PhD kuma Jomo Kenyatta au njokagĩra amwe magaturwo nĩ makũimba magũrũ ngauga atĩrĩ bwana Kamau na nĩ kwĩrĩhĩra nĩ yakwa ona yakwa ndari ya herobu nĩ gũcoka mondo ngagwa mondo ngari tiko gwa mondo kũgũra muzinga kana kũgũra Captain Morgan ngwenda kuga atĩrĩ eno yaragĩrio atĩrĩ bwana Kamau na nĩ njui nĩ ũkũnyitana na gũcoka gũthiĩ ciũria icio gĩcoka kũingĩra budget hanini na ngeithie mũthuri wĩtagwo Mr. Thombe nĩ agenagia mũno he's an expert in corporate governance ndamũgeithia ona mwangi wa gaturi ngũria atĩrĩ mũndũ gwĩtwo Gavana 48 Kamau wa Kang'ethe budget ĩno ĩkagwo mũico wa mwaka rĩ na twĩna andũ mathire cukuru ta kĩbico aikorwo mathire magĩthoma matiathiĩte ũtarwo na basi rĩ niki gitumaga twage tugie na kindu gitagwo mbere ya budget no twathomire last week last day tungierirwa atiriri iria twalocate budget iria ngire ndika nuranyita na thirikari ikijigwetu let me tell you bururi witu rukaona transparency na hau niho corruption ithira ifagira hau niho ikagirwo fertilizer ya DAP na CN tondu kama umuthi ungihe ngiriga na rimwe unjirenga kugurire thimiti ngwakire ri mbere ya gugitia thimiti ngire unjuragia atia ni ragurire kairathirire icio ragurire ona nĩ kwenda kuona harĩ irakire wadafu ndĩratũmĩrire ngiri na itebo kĩũria kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ ngiri 6 ciĩkũ no the other thing tũbatiĩ gũkorwo tũgĩconsider thĩinĩ wa budget rĩ ndĩraigua aruti a wĩra nĩ marakenire mũno amwe tondũ maraheagwo ngiri 2 angana igakwa ikarengwa rĩu marakinyĩrio ngiri 10 na itikarengwo rĩngĩ kĩndũ gĩtagwo igoti ũkeyũria harĩ andũ milioni 55 rĩ nĩ andũ igana andike nĩ thirikari wakenia gacunjĩ kanini mũno nĩ kĩgathi ka population watiga the bigger picture tuke kĩndũ kĩngĩ bwana Kamau gĩthomo kĩraheirwo atĩ bilioni 700 kũringana na bandi la thomire tuge makire mashingi bilioni 500 tukoria trade to nĩ ciheanĩtwo bilioni ingĩ 500 again this is the question I'm asking icio ingĩ twaheanĩte ito ndũngĩtwĩra tũheanaga mbeca cia gwaka macukuru kĩo gũtũrakaga macukuru kinyari njoke njuge ona ni Google national television thirikari tu nĩ kũbatara kũ put their priorities wega aikorwo gũtirarĩ na form 1 Kamau kwa muhano rĩ irathi ici ciothe ciathomagĩrwo cia form 1 rĩ irekirwo atĩa nacio ngaigua kĩeha ngona ũgĩthoma ngathĩti haha ndaragwa kũrakwo thoko ya Kaiganda
gatatu handu hamwe ukarigwa ke thirikari itari priorities ke tare na kindu gitagwa accountability policy thini wa bururi uyu ona budget ino turekire bwana turahirwo bwana Kamauri ngaigwa twa ya agriculture bilioni 80 no ngithimba mafuku mothe maria mandikitwo ma agriculture kwandikitwo atiriri ati uti wa mugomba ni ukulima wa Kenya ndio muti wa ugongo wa uchumi ngakuria atiriri look at the allocation given mwahe kindu gitagwo Minister of Agriculture 8 billion na niyo area tukoragwo tucuthiriirio niwe tuhe kindu gitagwo foreign exchange earning ngarigwa atiriri twaharokite what nikikira twa advice ire niko mahetwa twa mahete mbeca nyingi budget iyo enge itatumikire kuratuika deficit rari 8 billion nikikira mamo what prompted them to give us 8 billion akiguria kiuri ha Professor Kifisho no wagirwo gwika follow up iyo ya budget ya hende wenge ngetha tuke ya hende no nitole mundu itagwo John Badi na ni akoragwo na kindu gitagwo National Treasury kuri ma directors maingi muno makoragwo mandikitwo ni thirikari andu maheyagwo mbeca nyingi muno na maheyagwo PDM nene muno maumagara no ni ndionaga output. Let me say this na nejue ni thuragwo muno ni kwaria matoni jaragia tawara dictionary define kiugo success the def yitaga ikathi kundu gwitagwo thamanda let me tell you bwana Kamau na njugio ndimenyaga kana ithu twakiruta mawira kaburi-ini kana kuria tukaruta wira no ni ta muthomi na ndaikarire thi ngithomithio ni Professor Karanja Kabare ni umwitaga guku ni mumwitaga guku na professor witagwo Mike Irafo na professor witagwo mukuru na Professor Namsoge Gregory. One thing they say is this system nigethe rute wira Kamauri tukorwo na kindu gitagwo SBUs no kego tware to another level to ndigwa mukiuga share ya Safaricom irakinyire ciringi 25 na ndigwa mundu witagwo githijuria kiuria kia bata muno very tuchigata na githugu very pertinent question turega gukofi uria corporate yekaga niki turehe thiini wa thirikari na ni ngari gwatiriri ke movement ya kuma na guku guthie gwa thirikari gukona kindu kirogaga andu meciria etondo the same brains that run those corporate bodies no your brains sometimes no ni rikanaga hingo ya mugathe na huruke wega Kibaki ari na dream team dream team turned aloud voices jugio Kamau SBUs chugaga atiriri na thomithie rwa twagithire kirathi strategic business units they know akaboni the department nyingi muno citagwo SBUs strategic business units but with one thing overall objective tarau they know are media services to na carbon nyingi muno no cio thiko na kindu kimwe turning profitability na delivering quality to people kogo nayo thirikari ri they know SBU are twene mwetagwo Ministry of atubetaga National Planning kana Treasury they know treasury acio niyo mandikitwo ni thirikari makoragwo makiona maundu marathi atia they know allocation ya mbeca iria maneirwo the question is do they do that tukona mundu itagwo Auditor General aturaga tuheaga report ndimenyaga ithu atwa informaga niki public ni wega ni abatie gutwa inform no abatie kwamba kunengera prosecutors mathie morie bilioni ici 50 itaroneka ri cia huthikire na ki na thirikari kindu gitagwo let me tell you bwana Kamau hari mundu wetagwo Mr Max Wemba thini wa management Max Wemba ni ndia mwendete tondu embrace kindu gitagwo bureaucracies gutire kundu kuri bureaucracies ningetagwo thirikari Wathirikari nigetha ukaramu gaka koime kwa muhano thini wa procurement procedure thini wa department itawo procurement gajiagira to departments tuingi muno muno gaga sign on Kamau gagaikirio githiji gakauma kwa githiji gaikirio Ronaldo gakauma kwa Ronaldo gakareho gwike visho taru ndonire handu hamwe ngigo support hanini rori jeru itari nguru muno igetwa parking tondu wa betiri that is what no igwetaga story ka yes that's what you call bureaucracy bureaucracy ithukagia organizations betiri ya green igatuma ngari igakoma hau rori ya milioni 5 igacost mbeca nyingi kume maintain you know I don't know what happens to the government systems near efficiency they know our government call 20% ndogo ngimenyaga no njende kurutira thirikari-ini no ndingikiaga tondu wa gukiaria mari ngai no mwihoke kukala mukare guoko no thirikari ni ateti ndiroka hau ithoreka ni ateti ndagwirie kigo kiri haha no githeka muno ningugucokera memory yakwa ningwiraga ni njaga ndanywa macebef ndanywa thigara na njohi na drugs hari kindu gitagwo political legitimate hari kindu gitagwo political legitimate expectations ndoro wanyo njohi machine ma I have never taken beer ni nyuaga gathi ya kanitha iria mutungatiri amba kuhoya tena ndingejita ino ni thakame ya Jesu nyuaga imaita maingi mundu tikana tukunda kaiga no kuda na ni ke guda to ndoge kuda ogwo ni gwenda ku tondu wa kindu gitagwo ujita this is a very key point because of political legitimate expectations tucaragia mundu uria ti uri ari competent ni uri ari munegeni gatagati ka mato wake ntaire very tari kindu ni uri mundu ucio ari munegeni nigetha akandehera kiria kiri thutha wakwa
So when it comes even to some time appointments, tutia appointaga mundu na some competencies kana skills kana kindu gitagwo experience njega kana uko uri mundu muruga mwega tugucaguraga na kirewe na kio thutha waku. Kuko mundu uyu angithie umuthi ungiandika mundu wikite BCom umwandike ari ndagitari wa guthondeka andu wathie kuraga andu. So aikorwo handu hetagwo expertise haramitwo ni kindu gitagwo mediocrity kiria kiumaga ni kindu gitagwo loss. Andu angi mekaga uguo niguo ndakwiririe bwana Kamau tukeragia maundu maya. Andu amwe mandikagwo ni thirikari matiandikagwo magacabu Wanjiku. Ndakwiririe kiugo kimwe niju nigukuririkania moragia what is it in it for me. Na mathiaga makimenyaga thirikari ino enge goka ndiye kana ngakorwo kuo. So in my 5 years during the reign of this particular government reke ndibange nigetha kungikahitana njaga ukinya gaga gucoka ri kuko mundu ucio ndathiaga na meciria makwenda gucabu Wanjiku athiaga na meciria ma mutimia me myself and I na hau neho thina ukagira the other thing bwana Kamau gwenda gukira muthenya wa muthe tucoke budget ni coke ujokie mwena uri ungi na ni njiguaga kieha muno ngoro-ini yakwa ni kindu gitagwo riri kwaga kurumirira mitaratara hari mundu etagwo Mr Frederick Taylor and Mr Henry Fayo acio mokite na kaundu kega muno Kamau ngukuriha na githimo etagwo peace late guti kindu geta peace late ungikandika mundu muri hage ki muthenya handu hangiteki kiumia kimwe hatekaga thiko 30. By the way, no, think about, you know, I'm a scholar, I'm an academician. Ungiandika mundu ki muthenya wira agiruta na kiumia kimwe efficiency koragwo iri iguru muno efficiency no ngitwika urandika to gutwandika andu matwakire nyumba citu ri makaga na with a lot of laxity because by the end of the day uri kimuri hangiri imwe na magana meri so na rende muno kinya guthie break yakore ndathie kunywa mai tha 4 ndiraharwo ndathie kiro thabari ici aguthie guikara kioro akinyuaga thigara kaguca akindukairwo ri cieri maniuru na kuria kungi no rio kuuga gikahata rigatha bathambe kihate tondu by the end of the day na ngwire guti thirikari itakoragwo let me go surprise the government is aware na nikio mokita kindu gitagwo performance contracting na nijiraga kinya andu accountant jire kinya mwalimu wako etagwo Dr Kamau Alex our external auditor at Quest Pinnacle Investment Ventures Limited hari nyambo itagwo balance sheet Kamau iria yonanagio tonga wa bururi riu ane ugutheka tondu ugithii kurora kindu gitagwo balance sheet ri andu aya maroraga mbeca iria ciaingira na mahuthiro maria mekuo na kiria kira finance nigetha warikia ku prepare kindu gitagwo trial balance uthia ku prepare balance sheet nigetha mathafu maku meke atia no ungirora employees aria makoragwo mandikitwo thiini wa thirikari na nyambe ndumire atimia na ndi mami ndi mutimia na ciana ciakwa na ciairetu iria nyingi mutimia ingira wira gwa thirikari tha igiri ambaga guthie guthondeka njuiri for 15 minutes abaga ko yaga cana rita gaka nikio ndaga kuwa deliberate nikunya kiria kiuno ikenda gatiga mwathani ngocira imathuti agita gaka ne digitiga ndi muthomi oyaga gaka abaka guthie kindu gitagwo washroom ona withondeka njuiri makeup coka akavinduka uguo maita mana like 15 ikarika akinya haria kiuria kia mbere cai ni muhiu in the process ya kulisha ini muhiu ndagika ingi 15 igatumika wabici kwa thirikari au mahau akacoka akathi kuhingura computer iria hinguragwo na style na mahanjaman na mahajam ikara ndagika ingi 20 akacoka athi hau ndutige twambe utige itha akacoka agathi akahingura mutandao one ni igana maracambio mutandao-ini hingona na ni mwandike so akona ni agaikara hau arikia that is 1 hour 30 minutes agacoka ruo akaheho caithainya so 2 hours 2 man hours wasted in a day no multiply 2 hours wasted in a day times 6 days how many hours are those 12 hours yeah. Multiply by the whole year ugithii ko prepare mathafu maku ma balance sheet haria kwa muhano ri mathaa macio no mafactaga nobody factors so the purpose of performance management tukwiraga kama utaru ugithie bengi mundu wothe wona gandikitwo bengi ni bengi cicio thiri guku Kenya ambaga kuheo nyamu citagwo ithatu 3 pillars pillar number 1 niguo mundu etagwo karanja nyingi eragwo uri Equity Bank Kiambu ni murata wakwa tathomaga nake no ndamucindaga pillar ndari ha head defend ona kone so pillar number 1 etagwo deposit mobilization getha nguoni hari kaundira gugutwara number 2 pillar number 2 etagwo account opening pillar number 3 you have a portfolio at risk etagwo PR portfolio at risk ni marahirwo pillar ege number 4 management of human capital tondu jensi cinana kia America tiega muno kwazo ko le manager wa Homo Habilis kana before computer ukurengwo mbejo ria hoka kundo ginya gaikara so mundu ni kiga tumekwo uguo kire gitumaga one banks ikiperform wega na uracoka kiuria gia githiji na institutions ikiperform wega na kitira performance management tondu rago ndakwirite ukandehera deposit ya 1 billion why have you given me 600 million onyita gugu tathua na mata ukabija kunganganga ngakora ura gakora na covid kwa na homera thumburaga ndo ithuri ngaki account opening
Kula ndo marakuire handu gutena ndo marakuite kimumwa urahingurire ndakwete account 5,000 igire niki tuke portfolio at risk it is acceptable within the industry 5%. Why has yours gone to 7%? Ni kuga ndra mobilize andu akumathie makakorie maroni tuke kindu gitagwo horo wa uici wa mbeca kuri customers igana mara complain mbeca ciao ciikitwo atia wanda wa hitukia parameters wa citukia re promotion igoka ukongerwo mushara niki gitumaga kwa guthii uguo kwa thirikari niki gitumaga tugie na performance management book-ini but not on the ground because koni kuri nyamu ino ona budget tugira kirira thire kenjuke budget ine 4.1 trillion niguo turekerwo budget ya 4.1 trillion kama u na harura mbeca ira tura collect thini wa bururi uri ni 2.7 or tuti twakinya 2.7 by the way iyo itagwo tumetaga na githungu trajectory the projection it is not till on the ground mucoke mwike budget ya 4.1 ni mugukiwa ni murahe motivation ya 1 2 3 hana haria no kiuria ni giki mungihota gwika ati ya budget ya mbeca iria mutari nacio atinetha mugacoka mugena na metagwo supplementary budget ke matari mahota ku address they know why can't they cure this problem once and for all magena na metagwo zero budget zero sum budget zero ni kuga atiriri mukasi mutire ni zero mutire onaki taru gwaku mucie nyambe njokagia example eno ya budget ni thomithagia andu muno horo wa budget na nikio no muthe ngiuma guku ni ngwenda gukuhe ibuku riri bwana Kamau ni mwandiki ni ukona ugemware mafuku ma rangi to ndungi wana guku gukuhi investment ino yukete na ndege without regrets investments kundu tagacoka kurira na tondu signature yako ngitokera kwa nyingi no ekuheithie ngiri 20 cia buriri misaine ha urasene page ngima andiki ino ndikwenda ino ndakwenda warikia guthoma negere kang'ethe athome kabonyita ibuku rĩrĩ bona kana ngenagio niwe rĩu nĩ njũĩ ũka kuma madeni gwa kore mũgi gũkĩra ũrĩa ũrarĩire investments without regrets understanding investments Dr. Paul Kifisho PhD QBE HSC AJPI TQC rĩu rĩa ni ha tũracĩa nayo nĩ QBE na HSC icio nĩ tũracĩa ũtiaga ũguo ona mũkana nĩ ũrĩ furushikari na kuota rĩu ngwenda kuga by then ngore thoma muno ne njũĩ ũguo nĩ njũĩ muthomi so ngoria tiri bwana Kamau ngwenda kwenda twambe tucoke ũgwitũ mĩciĩ kũrĩa nyumire na kũrĩa umire Kifisho athondekaga 100,000 kwa muhano nĩgetha nkarondera o mweri Kifisho rĩ arihaga twasimu nĩ kũrĩha ngĩrĩhaga rent Kifisho arihaga rent ya 25 ciatigara cigana 75 Kifisho ona ni tondu mũndũ wa kanitha rĩ twambe tucoke namba 1 ĩno ĩgũkere namba 2 nyambe nengere mwathani gĩcunjĩ gĩa 10 niĩ ndireaga mbeca cia mwathani cigana 10% ndikire ngiri 10 he mundu wajirire uhoro ucio ateithite atiguo ndende guthomithia mundu wajirire ati mundu abatie kuruta athomithia ni ingi ona mandiko muga many are called but few are chosen rura cemanire nacio ingiete mundu aheire ndeto cia teithie kumihura muno kia mihure utiaga guguo ona Jesu rire okire thiri no ahurangirwo ni no atwikire muhonokia namba 2 to rent 25,000 namba 3 hari kindu itagwo school fees tugere ngio rihaga ngiri 60 kuo divide by 3 ne ngiri kibau nwanjitwa ndeka tondu rifithi uri haga patamu ngiri 60 ri okay divide by 3 kimweri njira andu mareheo na kimweri ngiri kibau ni uri gakari gatugeithia na kari gaka tutu mundu aturagia maruga isis gathundo takaria kamurage gathundo gaitagwo kaisi kari ala njuge kirete ngiri makambagiria gutahika ugakari wa ngiri 3 na ende ndionete nderito na gathundo kau ndamwenta na kona ndikumenya gitumi gia thina kanywa ke ngiri 3 mweri kanywa 3 mweri gathundo kau ndetitere yaku gasora tira kukemeria akana ni araje kagwata guteka ngiri 3 uke namba 5 Kamau hari kindu gitagwo social welfare fund account ni ndu yo social eu handure ni njona nduri weka mathabu social welfare fund account hari muratagwo kwithirie muciari hari mwatagwo na mundu murwaru na chandire hite hari muratagwo mwana wake arabatara guthie kundu fa how they ho icio ni guheanaga tuli ngire muheani muno bicikire ngiri 15 na higo turatumira kira ngiri 50 that's minimum 15 icio de muheani muno tuke kindu gitagwo internet mucie ni ngiri 5 ne ngiri 5 ndio tuke kindu gitagwo guthie supermarket itakugwetanire ku supermarket ne ngiri 15 tondu ngiona ciana igiri na kwa ni taithio ciana ciana nyingi ngira turathimita ricio ka ngiri 20 kira ngiri 50 namba nya we na parents aciari mandikagwo na haria ke muico ngiri 2 ngiri 2 he muciari kema ya gucigana ndonjurie ni ndu ama social muciari ngiri 2 ikomugo nicio ingi maikagiria aciari niguo ndakwira ni njikaga research mafuku mandiko merona hari uti handu ndandika kwendia mburi ke na ngofu kana icio ciothe mathabu maria njikaga okay haya kira ngiri 2 tondu okio ni ciana nyingi okay utika mundu aciarirwo riake tuke namba
Aya tuthi namba. Tuke namba kenda. Hari kindu gitagwo airtime. Thimo. 5,000 mweri. Hari nyamu itagwo DSTV. Kana arĩa matũmagĩra icio cimarĩhaga pay citagwo pay nĩ 3,000. Tambe tukinyia hau takamba gũthiĩ handũ hangĩ. 10 plus 25 35. 35 plus 20 55. Plus 6 61. 61 plus 15 62,500. Ongerera mũgwanja 67,500. Ongerera 15,000 82,000 83,000. Ongerera 2,000 84. Ongerera 15 you know 15 cita 3,000 87. Mũndũ ena loan ararĩha 20,000. Wasako kana no avegi to ti mota lero ni 107 ko mundu cio auga ati ruta abokinye hau you have spent more than arauga tere tukithie bureki ati ni areketie mbeca iria thukumaga na agakiria, so he's living beyond his means. And that person becomes condemned into debt, and the Bible says the borrower is a slave to the lender. Rutugatagwo uigwa tugiathwo ni World Bank na IMF nio maguaga tukwenda gukorwo na andu ingi maigana na this particular company niki tondu twina mbeca ciao nigetha muone kiria magukamari no nginya magwikirire pressure mutikagĩa na thayu. Thank you. Na hedo no arigana gutara cia riri cia guthie bypass cia guthie itago entertainment no entertainment na ndine kila kindu itago wife maintenance fund aria mari atimia kana children maintenance fund. Ketwabe tukiria kibisho twacokeria rutoke ngarama ya muturire ne kurito yarituhite kana kuhuthete mbeca ci muhuko kana gutire mbeca no watuhe githomo kia fatana kia goro muno mwiroreri ndugathi hare studio tuna Professor Paul Kefisho PhD QBA HSC aje pa TQC. Gutwiro kwa Dedan Kimathi muthako wa Ngugi wa Thiong'o na Michere Mugo nyoroka kuria Kenya National Theatre ugithakwo kuma tariki 19 nginya tariki 29 mweri wa gatandatu. Gura tigiti mucie wa View Tickets. Murega gitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Killers Kenya. We na matanya ma kugura buroti ririkana mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu na ni ubatie gukorwo na ubaciriri munene muno wa haria uraigithia na nikio woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega tugaguthikiriria na tugagutariria mitaratara iyo fatarite kuhuthira ukigura mugunda wacagura mugunda guku gwa Top Care no rute deposit ni tugwitikagiria gwaka icio ingi urihage wi gwaku taya makete guku gwitu twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai kana utuhurire thimu namba 0708 000 999. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama una kagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Neithu acio mwiroreri ne twacokereria nigetha turekererie nderetie no ya rucine tuna Professor Paul Kefisho turari uhoro wa budget na garama ya muturire. Ni ndirona andu ingi muno makituma ciuria na ingi muno magituma mawoni. Thank you.
my cousin, thenge muno cousin, tago Daniel, the wa Kimani, one my real cousin, eh? Ndiko shikwe na kazi kwa ratheka kwina kasi ndinge ciumirite. Uyu ni my cousin Fio, fafo na mamitu na nyina omwe, ni akuria banana, tago Daniel the wa Kimani. Thank you. My brother-in-law Baba Caleb, asante we kuria mwana Eldoret. Dr. Kamau Alanete arauga wene wa muturire agituika mundu. Yes. Jabeo niragucokeria gatho. Mundu garajira please ask Mr. Kefisho to comment on the greatest enemy in Kenya is budgeted corruption, economically, socially, and politically. Solution: be committed to policies and behavior that demonstrates accountability devoid of impunity in all aspects of life. Alice Wamboigetei, senior citizen. Amukiraga this your senior citizen. Alice Wamboigetei. Thank you. No aba kugeithio ni Inspector Joseph Gishohi ari kundu wetagwo Mihango. Ndageitheka. Na aikarite TV no ndenda kinya kubucia. Ndageitheka muno. No ageithio ni professor wa mathabu, Professor Peter Logere athomithagia Kabarak University. Ni marata wakwa muno. Ndageitheka. I happen to be the consultant Kabarak University. Nita ni Professor Henry Kiplagat na Professor Leonard Chepkilot as the external consultant. Na kibisho maira maige. Muno. Ashira gwe no kireja butero ukifau. Wagithio ni Boniface Kadi ndukimwe. Gikadi wa the standard. Cio mugwetaga ta mundu abake ini uru. Wagithio ni Mr. Kinyugu. Ari mulata wakwa muno. Rwikite uguo i. Auga ati the greatest enemy ni budgeted corruption. Na ndakirehe undu ucio bicio ndakimikirieti wega muno ndauga atiriri. Thirikari na ejigwe tondu njigwa meroragira muno meroragira tari ucima ciroreire muno ndeto rekejire request thirikari mundu wothe okenda gutiga kindu gitagwo legacy njega ri ni riria kinya minister wa finance kana CS wa finance Muta John Badi akarecommend tuthomage budget after every 5 years. Twathoma budget mwaka uyu kira tubatire ku enhance no kindu gitagwo systems na structures. Tonda kwira kama gutiri mundu koragwo na wani guthomwo mwaka igwendeke gutiri mundu koragwo na 1 year strategic plan 1 year ni ihu ya mutimia niki bakiuga ngai niki ni mwana obangagirwo meri kenda meri kenda ni mwana utakorwo ni kiorora kari ukona project ya bilioni 5 wakana meri kenda kaune ga point au na point budget ihunirio ya mwaka ihunirio ya bururi undu ngai ya kuguureria kwenda kuga atiriri bururi ndungekona mwaka ihunirio na kiuria giki ngwenda kinya thomi tondu na professor original hona ni wa mathabu support kana ugira kwenda kuga na professor King'ori ari Washington ngoria atiriri niki giki no kinya no cio single individual utaikaraga thi kwamba kwiuria atiriri ndabangite njikio na mbeca ici ni hacia ronyokire giaka nyumba yakwa ndamebangire milioni 100 kwa muhano ndumirengerekano. These are the figures I deal with. Gwenda kanyumba ya 100 million. This is an example I'm giving. The figures zero diraga na 100 million. You know at quest I deal with more than that. So gwenda kugatire bwana Kamau agikuru kwa muhano no wakaga nyumba cia milioni 100 na cia kinya handu watuika ni ciaga milioni 20 twiragia ciuri igiri ni thogora wa limit uragire goroi ni thogora wa shumai ni riera ritarari riega group ni hapo. These are now they are points at what we call the university level, more so doctoral level. Kuna twikaga thesis na dissertation. So koria sitago external sitago extraneous factors tuguthikiriria muno QBE extraneous factors ni kwa dia atiriri nyumba ndori yari thire na milioni 900 kana milioni 100 ya hatumira night na dina rika. So factors ile cia contribute yake kureka na milioni 100 no tukacimurika wega tukamecoka bakuyuria one was there political instability kwari na migomo that means mana wasini cia twikire withdrawn umuthomire au nejwe professor Lodigiaji koguo. Point number 2 ni price ya change was there a very significant price change ya kindu gitagwo materials cia gwaka ni riba twanyihirie kana riba ya twikire kiguta. So what address those issues re kinyo githi na hau mbere ndugia na thina wage si address koguo na thirikari tukiuga horo wa budget corruption tubatire kuria ni twaloketera Minister of Education ni bilioni 100 bilioni cigana rimwe ri ciandika arutani igana arutani grade 20 marihagwo mbeca cigana kinya allowances kila kitu tuguraga akwa nturamutu igana nigetha mugikinya guthi gwika budget ino enge mugeka ona akwa mukameka after 3 years kana 5 years ri mukahota na mukena kindu gitagwo monitoring and evaluation. Thirikari kiria ringi kiagaga na ndo nao metagwo bunge atwandikire makoro mari oversight makoro aingi makoragwo na ha
tondu oversight ya mũmbunge nĩ gũthiĩ kũria thirikari twarokĩtire mbeca ici nĩkĩo tũgĩa na kĩndũ gĩtagwo house business committees gĩtagwo HBCs house business committees so committees ciao nĩ wĩka atĩa nĩ kũoverlook na tũrĩkinya PIC na PSC icio nĩ njũĩ nĩ ngĩiguo gĩthomithia gũkũ ngakĩũria atĩrĩrĩ twagaga kũgĩa na oversight team nĩkĩ who are professionals and independent tondu thĩna mũcaria mbũri no mĩrĩte mũtingĩmĩona mũcaria njohi njitĩku no mĩnjuĩte mũkoragwo no ngehũ so ngwenda gũkiuga kau nĩ kega ndũngĩetha mbũri no mĩrĩte ndũngĩcaria mbũri no mĩrĩte ona njohi ndũngĩmĩetha no mũnyuĩte mũhoragwo no ngehũ inyuĩ mũiguaga kũrĩa kĩũndũ kĩrumbae gĩgoka mũkamenya ana kĩũndũ kĩrauga ndũkwenda gũkiuga atĩrĩ tũhe ũhoro kũgĩa na independent monitoring and evaluation department which is not compromised na kĩrĩa wanyitwo yĩte mbeca rĩ ti kũrĩa kũrũrage gũkũ na ndege akĩũmbũkaga agĩthiaga kũruta mbeca mĩcemanio-inĩ nĩgetha atuĩke more popular tondũ andũ a Kenya mathuraga ti meciria ma mũndũ nĩ kĩrĩa aragũithia so nĩkĩonaga tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo poor leadership na ngĩkwĩra mũthenya ũngĩ haha the product is as good as the process that produced it ĩyo point nĩ njũĩ nĩ wanyita tũthiĩ mwena ũcio ũngĩ mũtũrĩre ũhana atĩa mũtũrĩre wĩna goro kama andũ mena mbia ũraigua thirikari ĩkiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũhotete kũ control kĩndũ gĩtagwo inflation nĩigua kĩndũ gĩtagwo inflation kana economy nĩ ra perform wega atĩ rĩu about 5.5% nĩkĩ ngwĩre Kamau kana ũkona mabengi makimake a lot of profits ta gũtinda ngĩgweta nĩ marĩkũ ũkona bengi atĩ this bank posts 20 billion shillings ũkarigwo ma post 20 billion nĩkĩ no ithuĩ wathomi nĩtwĩkĩra itũma ma post 20 billion tondu thirikari kĩrĩa ĩreka no ngĩrora kĩndũ thĩinĩ wa mathirĩ mao tũgũka kinya ũhoro wa mathirĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo borrowing from domestic platform domestic borrowing thirikari wako kũrĩ kĩndũ thirikari ĩkaga no ndĩme request na mangĩkanjĩta ndĩ mũthomu nĩ ngamateithia mangĩkabatara to niĩ hũraga drama nĩ rwĩmbo gũkũyũ gwĩkĩte atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Kamau thirikari tondu nĩ imenyekaga nĩ yakomba nĩ ĩrĩhaga rĩ na tondu nĩ mũndũ mũhũtu arĩ Kĩmani mũndũ mũhũtu ndarĩ mũndũ atangĩta maitũ rĩ mathiĩ makombe mathiĩ merwo nĩ thirikari bengi fulani tũkũmũrĩha na 19% kana 20 rĩ maugaga cirehe na koguo bengi kĩrĩa ĩkaga yandĩkaga mũndũ ũmwe agathiĩ gwĩka paperwork mbeca ikauma igathiĩ gwa thirikari so bengi rĩ ĩgĩthondeka mathabu mao rĩ makonania nĩ mapostire profits no ti andũ matũmire makona ti andũ a kawaida mathiĩ gũkomba mbeca bengi rĩ tondũ no gũthomithia kinya ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo base rate ya central bank rĩ mathiaga makambĩrĩria gwĩkĩrwo condition nyingĩ mũno tondũ bengi nĩonaga risk ya mũndũ individual nĩ high gũkĩra kũnengera kĩndũ gĩtagwo thirikari koguo wanji kwathiĩ gũkomba mbeca bengi rĩ ndaheagwo nathiĩ kũheo mũgũnda wa value ya milioni 4 rĩ aheagwo 20% of that aheagwo 800 na nĩ matharau tondu kĩrĩa marenda kũgeria nĩ kwaga kũmũhe mbeca tondu wa risk element tondu mara understand market ti njega andũ a bengi nĩ mandĩkĩte andũ metagwo financial analyst nĩ moĩ na nĩ mekaga kĩndũ gĩtagwo market feasibility nĩ twandĩkagwo ithuĩ na tũkarĩhwo nĩ bengi tũrore mathĩna ma andũ ithuĩ kũngĩaga mathĩna tũtingĩ exist ithuĩ consultants mũtingĩona gĩa kũrĩa ĩtahunjia kwa othe mangĩhonoka andũ kanitha ingĩ kĩhingo kanitha mũhunjia nĩ rĩu nĩ makenaga mona kwahonoka erĩ gwatigara ngeri harĩa tondũ sande nĩ makona wĩra wĩka koguo ahunjia matihũraga mũndũ ũrakerũra matingĩkũhũra wekerũra harĩa ũkaiguĩra kiugo nĩ gĩoka wega rĩ so what happens thirikari ĩgakomba mbeca from the bank mwananchi wa kawaida akaga access yake ya loans koguo mwananchi kĩrĩa areka thikũ ici rĩ ũrakora mũndũ agĩthama kũndũ gwĩtagwo Kĩno tondu aikara nyũmba ya 25 rĩu income yake nĩ yanyiha purchasing power yake nĩ yathira tondu ndarĩ na mbeca mũhuko na nĩguo marenga mekire atĩa maingĩhire tondu rĩa ngũrie kama ũigua arĩ kiugo gũtũmĩra hana gũtũririkanaga rĩrĩa kama warengirwo housing level rĩ no kĩrengwo cia NSSF rĩ no kĩrengwo cia SHA rĩ Royal Media ndĩkuongereire mũcara no obligations iria warĩ nacio rĩ cirio kĩ cirio ho koguo tugaga koguo net disposable income ĩtagwo NDI net disposable income nĩ yakatia nĩ ya shrink na to nĩ ya shrink rĩ so what do you do ofosa gwĩka kĩndũ gĩtagwo adjustment eno ĩtagwo forceful adjustment ĩtagwo FA forceful adjustment duma wendi wa rĩu mũndũ rathi yake oro nyũmba rĩ akambĩrĩria kwaraga raini harĩa nja tondũ athi kĩroi kĩhũraga drama bum tondũ wa tissue nĩ tondũ ati tissue ona mũrekerie tagu harĩ ciana ciĩte gũthiĩ kĩbico ya batagerekanĩro ta kwambĩka mũndũ ũrĩ ũrakora ngari ĩkĩrĩtwo indo igĩthamio ti gũthama ti transfer ĩyo auma Kĩno rĩu athiĩ handũ hangĩ hetagwo tũkenda gũkũ Kasarani Kĩanda Mweki kũndũ akũrĩhio nyũmba 15,000 nĩgetha ahote gũsurvive ciana irarĩaga sausage rita rĩmwe kiumia rĩu cigũcoka kũrĩa sausage rĩu ũrĩonaga mũndũ ahangĩte agĩthiĩ Mũrang'a kũgĩra ikwa na mĩanga
na nduma na ngwaci mwana ero wako ndukuria ni shauri yaku ngaragu ingi hani gweka atia ni ukuria ni mwana ukona ni athamio cukuru irari ya iguru a good academy agatwara thirikari niki tondu mundu ndangeta gweka atia riu mundu wathie wira ri akoragwo ari frustrated muno na nikio igu ata ungiria mundu gukumuria Faith unaenda nje kwani huoni uko smart harafu maragi uguo mundu ari beca kona mundi moru muno ona gatarithio turamuia ithu tunaga tuna kanyamu mundu utari beca mudi njoru mutari beca aragia kanyogo aragia agacokia ndakwira aragia tangaita uko smart utadu alafu so what nigwe kinya ona akirigo kinya leaders mararia na nego marakara maya menamo na kama unya mbegu ire undu ungi muru wa bururi uyu witu wa Kenya na ni ama Kenyan na ndio ndie kono ndinge kirori ngwiraga nde wakiri and I know the limits I know the legal limits and the purview of law gwireo mutingetweka mwarikia ithurano mweri 5 mweri 10 August mweri 10 September ni mwambiriria siasa mukaruta wira ri bururi ugakura ri ndu ikare wa wabici no rutagira wira ngari iguru ikara wa wabici na hena example ya muthamaki ura wari kwetagwo Kibaki wamunire ngari ni maita maiga by the way Kibaki tiga dia campaign let's be very honest tondu wa maitho tu wake tu aruthiomi tiga dia campaign wamunire how many times did you see him on the rooftop of the car you never saw him did he work yes can we talk of what he did yes so no request kinya MPs yaitu MPs kida mareka thiko ici wira hoti guthii gutindana guku makihuyuka makirumanaga tutire irumi what kind of families are we bringing up ati mwana ona ithe akirumanira haria mareta nacio itangota ko nito icio roho mutheru ndangijitekeria ona itauko ona itire party ya mumbere wakwa so nduke muhoro wa muturire getha tureki uhoro wa muturire tondu mathani mathire muno wina goro muno muturire Kamau na andu aingi mena depression na stress na Citizen irarehire program yo ikirehe andu kundu na ukwitagwo Kajiado uri aruma mareita na watimia aria mahikitia athuri kanyamu kanyi hari ni kurumio mararumio tuko riu athuri marahurwo tuko niguo it is documented riu ni gola wode wakiri I must produce evidence there evidence 1 evidence 2 I have to substantiate so ukaigwa ni kwagena kindu gitagwo family issues digano ikaigeha ukagena na kindu gitagwo family disintegration niki ni thina uri kuo so digeri comedy atia tau ndo na thirikari ika kindu gitagwo economic empowerment niko ni njiro njeka economic empowerment digeme ikogu ogimeka atia ina ndagithita cukuru kugithoma very simple mwina ngiri 50 mwina milioni 50 kwa muhano ni mwathi ko utamuranga kundu tiri uri mwega muno why don't you lease a piece of land for 5 years mwambiria ukoria horticulture mwandike ana kengiri imwe ndio mugundo gukura wao ne thirikari ya lease no ni ku lease leasing you know what you mean migundo ikiri kuo mingi muno ya leasing kama undu njurie ucio ndakwe aba ku idea imwe na tonginya muthi imwe ka leasing ku no muthi kinya mu transfer kindu gitagwo mbeca cia nyumu tware ku utakieni kundu kwina mai na kundu kwina ki nigetha anake cio mandikwa andu 1,000 kana 2,000 what happens ni atiriri anake cio wandika andu aingi muno wandika anake 5,000 mahonia ciana amici andu 15,000 wathi kundehera machini kifisho atia kende kifisho ende wikora were yakwa I have the control taunira kindu tagokara na kulalo that was a brilliant idea kone yaro meneka one thia gore yagereire so the government must come up with what we call infrastructure cia guteithia na kuempower andu nigetha mathina maya meke atia mathirathire tuke kindu gitagwo horo wa factories industrialization ukara thirikari no itu ne kigeretie kunda ndumokite makauma maburi mana kuja makagea na kindu gitagwo industries icio iroka ri ni cikwandika andu aingi handu ha guthi kunengera andu handouts let me tell you Kamau juga mundu uria mwega ni uria hega mundu kindu gitagwo mute wa gutega thamaki no tiro kuheaga thamaki tondu waria thamaki rucio ndane gakihota tondu thamaki ndikire thimiti tinene kirwonda so the best thing ni gucaria kindu gitagwo for the common good ya andu aringi icio mbeca handu ha guthi gucaragia nguru ati economic empowerment thi mwateithia andu wanengera mundu umwe machine ya dryer akwandika andu igana what if milioni 50 cia thire igithondeka akwa ni urimi wako ni industries setwo wako ni kindu gitagwo guthomithia nake magena kindu gitagwo arts and courses manyitwo nino ngene muno ngigwa mundu ndathi guthomithia mwanake electronics kana electricals engineering tondu mwanake ucio no amuhe kindu gitagwo sustainability kinya agakua na ni ari coka andike andu angi 3-5 what about the 500 people to support you the other thing about muturire jere andu it is always darkest before dawn no kuriagira gutiuraga andikie so ningwenda kwira andu kindu kimwe ungikorwo ni ukwenda guthie kuya loan uri mwandiko wa thirikari cimetagwo loans ni kiugo loans kiuga atia Kamau loan kiuga atiriri lowering of available net salary loans lowering of available net salary ego loan kiuga lowering of available net salary aya direjireti oguo icio citagwo philosophy riu loan yo ruothe mundu angioya ona kana business of course you know when ona gwa sako lowering of available net salary kuuga atiriri akora hego ngiri 20 na no aregwo loan ngiri nya ndu anyita 16 80
akigwa no nginya okioya roni umenye haria urarutwara watwara mbeca ici ku na ku watwara ri irakuhe return on investment mbeca cigana atia tondu amwe moete maroni makamba kugerera kare ukaruma indo na mundu murume ndathia akaruma indo kunywa ri wiki no nginya na software nigetha angigwa mwena uyu ri ahuthirio guoko guku angigwa uyu ri agia na backup inya o mwena uria angigwa ri hena soft landing na software no irare ici irathia ici software igarama nene muno software igarama reke ngwe ni ndoka kwi handu kindu gitagwo mahia ndoka kwi handu kindu gitagwo hope hope kiugaga hold on pain ads hold on pain ads hope hope ndemere atiriri tondu njo mathaa maito guthira marathira reka ithatu turi ndanyita ndwe ngire mwene ni ujitete guku matuku maingi na ngire part ya media by extension kuria mucio wa Ngogoyo kolagwa no wake rurire ku no menati na tukoraga gwenda kuga atiriri Oyo kajumba bitu kalagwa berati na bekerule gwenda kwira andu aitu atiriri haria mundu aikorwo ri muthuri na we na ikainyari cia mugunda ri na ni kurituhire muno ri nyita ike moringithie au nyite ciugo icio Kamau nyita ike mwe uringithie wendie na kungihoteka no uthie gwa sako uigithie mbeca icio milioni ĩmwe wendia kana matano gwa sako tondu mahenaga dividend na muno cia capital nigetha ukonaga 200 mere ukera CEO kana finance manager ciganira meri 10 ukonaga kabao gaku ni ukaga cia thitima ni ukaga cia kanyama tondu mugunda ikara naguo ikenyo gaturaga idima ria mucibona muthuri ongerera idima ringi akona ni eka ringi kaba tirio gwetagiri mugunda gwetagirwo ga kumeria so mundu ina kiria wina kio nifatie gweka kindu gitagwo ku assess investment ciaku na assets ciaku wona ni kikomba gukuruta mathina ine maya twinamo neguo tondu mathina mekuo na tondu mathina maya matimenyaga otoria kaburi gatamenyaga no raikio kori aikagio mutungatiri gaikio popu gaikio president na gatiragia mundu ndamukira umuthi na muthu anduragia no woka uthiaga na mbere na wira waku so the most important thing to do aria othe maratu igua ri ni kindu gitagwo kwifanga muturire-ini urore ni ati ongika angikorwo ri muci ari no rina ciana ciaku cukuru kuru tarahota kwa afford ri tiga kuria andu makuga atia ciana ni ciaku ona hingo irathamagira ku matira kurehagira bithi muturire ni wao ni waku thank you Kebisho mahau aria wega ndiaciritie undu tocio no think about it ati angikoi na kamugunda ri ndakwira na fiu kama uturi cigu icio riagira na nika kuri mire ri ni uremirwo ni kori mugundo uri uikarite uguo ri faru brauri mo kurehagira faida no wenda kugoe na ika inya haria hetagwo riri magumu ona kucihanda avocado kana mite kana wekenya bitagwo TBT 10 by 10 na ukuria kindu itagwo wapo ndunengere edia ni ikemwe ningi njoke ngwire anake yaku ni iritu matura macuthagiria ika ici cia kwinya ririo kaumagara ni cikaguraga mbuco iguku barabara-ini kuko ni wega wiurie ni ati ndigio etagwo self sustenance kana self preservation nigetha muturire waku imenyerere na ndugatuike ni wakua nigetha tume kireti kia nduma ningi migunda ndithiraga ni goro egiaga riu kwenda uge horo ndagitari Paul Kebisho yes professor no atwira kaundu na witikie ni wera mundu wechiragia ri ndigikuwi we hakuigirira ri ndetiki hakuigirira Kamau ara mechere ati mokarora na Kamau ataraigirira ri akoro ri buhunjo kunja jambe kigira mabilioni riu ri wera mundu wiguaga ni hau ndakwira Kamau ndakira tiki njokerie gucokerie ngatho cia mwanya bwana Kamau ni maita maria unjitaga gikaro-ini giki ona kuri o gwitu ni njokagia ngatho niwe kunjita mwiroreri witu ndukanaume guku tiguku kumagwo thengio muno ni njue ni mwathoma na haria bururi ungiigua ni ukwenda ndi uteithie kaburi ni gutire wira nie ngoragwo handu hetagwo Muthaiga North Road handu hetagwo Cedar Center ngoragwo ndi CEO and founder Quest Pinnacle Investment Ventures Limited na kambuni ngetagwo Panorama Consulting Company ni ukuherutha hena namba hayana mundu ngenda kunginyira twarie maundu megie wonjoria no tonga namba yako kana maundu megie kiwatho na tondu ngire masters ya law namba yako ya thimu ni 0722 633 021 0722 633 021 maundu mau mothe wathomire na afici ni 0116 13 igua 0116 13 kwa university miaka 25 ngiroma ngeka degree ya mbere ngarikia ngameita miaka 4 ngeka masters miaka 2 ngameita ngeka PhD miaka 4 ngameita ngeka bachelor of laws miaka 4 ngameita ngeka LLB ngameita na diploma cigana kiongo kimwe congrats kumbago thank you brother athimo ngoma tekwenda